twaragia nake agakemberia maithori amenya wira uria arutire wa guteithia president Uhuru wa Kenyatta kumunyitirira riria ari hatikaine riria ahuragwo ni Raila akimunyitirira Jegas 2017 Ruto athiaga micemania 5 president agoka baadaye agoeka 3 Ruto athiurukire Kenya no gutire handu atari athi gwake agukorwo ona matikire mahitania ndoi ona kene kumakamakaga tondu gwa Kenya 2017 president yatwitire State House twarikia githurano agetushinura na toinukire ithuothe tutari akenu Ruto atari mukenu ithuothe tutari akenu agitwira gutire mundu arabatara tu na andu makenjia kunegena akiuga mundu rora igua ndarake na umiathie kuma hu no thina wanjiririe tutiwe kuria waumire na president ndari atwita gwiciragia atirire ni agutwita atwire riu ri mundu witagwo Ruto ri ekite no na tikwenda ndiro ciake atuiguithie na turi andu agima ri haikuone haitumi njikanu Njenga turi andu agima na turi andu ogi tungionire piu Ruto ni ahitirie president na atuiguithie ona je ntugiatigarire nake riu tiga Ruto ni ne kinde kimwikite tigene guikara na Ruto no ni murata wako ari na ni president we mwene ni wanyona ni na Ruto mwaka wa 2002 akijira mundu no mundu mwega mundeithie nake tukimenyana na Ruto tukithie tukiendanaga tukiguithanagia na ngionore president yari njitari ni mundu mwega president ari amura mureu tigana ino ndari atwira na ni andu ake matuhuraga ndundu kunidi atiriri mundu ukuingata ndakunidi ukwira ume president ni mwene ndamukorire 2018 Sagana State Lodge twana mutimia yakwa tondendaga muira ngimuria muthamaki tondu twinduguri na mundu ni oraga atakumenya ri no nyende ujire na ujire we na kanwa gaku mundu witagwo Ruto ri ndiraigwa nduri mukenu tukioneka nake ni uhoro wama akijira gutire kindu takiu kikimwira ni uguo na ngiuma ngithi riu ni ndigacoka na thutha tondu ajiri na kanwa kau gake no riu andu aya ake DCI Harambe House guku gwa Kibicho magitwihitira matugwitumira magitwigomera magituhura television Njenga tukihurwo ta nyokuri huragwo ne gaciro matumbi gukorwo kwina andu angitiga president mena oru na inywe tiga president mutiri andu acio maundu gutire mundu ungihura deputy president yatoi gutire mundu ungigeria riria aratunywo thigari ri akarutirwo thigari cia GSU agekirwo cia AP president angikorwo atoi gutire mundu ungitisha deputy president munene wake atoi ona niere gathi wa Gachagua ndugu yakwa na Uhuru wa Kenyatta ya miaka 20 Njenga tondu ni unyinyi wakwa wothe worire kwa Uhuru wa Kenyatta ngimuteithia atuke president ngirutira kuma the year 2002 gitigara na mwai wa Kibaki muthuru wa gwitu gitigara na Nderitu wa Gachagua rugamitana nake ngithie kwa Uhuru wa Kenyatta giteithia mwanake witu nginya ngitigana ngira State House ungithie uria andu amathira ndekirite billboards gekira ki ndaumagiria andu muchienge mathaithaga ngamera kabani matikae kura mai Uhuru wa Kenyatta ati nine ni uyu muthi ndirahurwo ni thirikari yake egiteini ngahurwo ta nyoka uri huragwo ne gacimo matumbi ngagithio guikaro nganyarirwo ngahingirwo kambuni ciakwa ciothe ngadinirwo arata no na ninga ugatire ngai ari ogiteini na gutire bureta kiaga gwendo kuria president ona tukihuragwo aririkane kawega kamwe twana mweka aririkane kawega kamwe deputy president ana mweka kamwe tu aririkane kawega kamwe tu gathi wa Gachagua na mweka ariguo nitha ruciuru twa munengerire rutwike rwa gutugitira na rwa gututeithia no rwa gutunyarira tondu ithwe gutiri ndu tumwikite muru tumwikite o mawega twamuteithirie agitwika president na katiba ya Kenya yugite maundu make makurorwo nginya muthenya uria akahuruka tondu twamuteithirie ona angikuo no agikokuri tumuhiteirie aririkane kawega kega kama twana mwika ke tuke o thutha hanini nouga maita maingi ni murumetwo mugathie mugacinurwo mukero maundu maria mangi he miario turonire na ndui miario haria urari ukiaria miario ya mundu gwitwo Kanini Kega ni atia kurathire atiriri Njenga hapana kana ugikauga mundu ni aconire ikariro ciaria abana Njenga uyu ri mugikuyu gikuyu ni kirithi mucia gikuyu na rimwe hi gikuyu ri tikio githungu turaragia horo wa kindu gitagwo bootlicker no translation ya gikuyu anga ni nditu muno na hi gikuyu uratho ni kuguo no niguo gikuyu maragia cararuko ciugo icio ndirahuthirire ungithie YouTube ri mwathe Uhuru wa Kenyatta na ciugo makiria maita 10
tondu gutire kindu gikuyu githuire ta Butlika riu ndigwenda gucokera njugo ici na gikuyu tondu hi gikuyu ni kiritu nie kiria njikaga ni kwaria ndeto ciama na ndeto ciama nicio irerwo ni irumi njega nikimwikanite na gutire kindu twikite ni riri ni kurehe ndeto itangihotekeka aumite Raila thutha agathukia maundu maitu chairman wa budget agathie kuria mai makwa makire mukuyu akamaima mbeca mai mathiaga na mbere ya chairman wa mayari Kimani wa Ichung'wa mai macio mararuga mu mwaka umwe na nuthu agithia kiruta mbeca cia mai cia andu a Mathira akiuga ati ni marega BBI mai macio ni marugamire barabara ciakwa ciothe ni irarugamite agathia karenga mbeca o mundu mwe kanini akarenga mbeca chairman wa budget hinya muingi muno waigua riu niko ndiraugaga atiriri mundu uyu ri atwikite Butlika na ndikwenda go interpret na njugi atiriri Njenga kwaria ndeto cia matikurumana tariu ri ni njiguaga twera president uhoro wa matukiro nturarumana Njenga na ni nguigua andu makiuga ai president ararumwo ithuĩ tutikaruma president tukamutegura tondu 1 ni muitiririe maguta number 2 ni ithuĩ twamuthurire number 3 and most important ni ithuĩ twamwikire campaign tukona muthenya no ndeto cia ma ni turimwiraga tariu ri Njenga ri tukirikia Winnie aranjira tariu ri turari arari kuria bunge andu othe merorire Kenya arauga ati fertilizer ni yaguire fertilizer ya DP irauma 5200 fertilizer ya urea irauma 3000 fertilizer ya CN irauma 4,000 fertilizer ndire yagia goro Kenya torieri na araugire ni yaguire riu andu makauga president ni arahenania no nie to ni ndimuwiri nie ni njuitiwe ni kuhenio akandikirwo ni ya munya maundu akaria maundu mako mumenithia kuri andu tondu riri ni president no uri araria tiguo kuhiana arauga atiriri Njenga arauga atiriri ati bonus ri mheshimiwa Rigathi ukoretwo wathanini kwa kaida kanene muno nginya mwena mutongoria gwitwo president Moi utire hingo president ageria undu ata verified ndirakwira riu ri iyo ndaneka verification today araugire bonus ni ari hoega factory itagwo Njunu kuria Murang'a irarihirwo ciringi 21 mwaka ucio ngimarihitwo 25 factory ya gwakwa gwitu Kagoci irarihirwo ciringi 18 mwaka ucio ngiarihitwo ciringi 20 factory gwitwo Ndima yarihitwo 24 irarihirwo 22 riria president arugama haria ugate bonus ni njagari andu makirite kuria makoria president ri kaya tamenyaga niki kirathie na mbere bururi ni tondu andu aria hire wira na ni president mwendete muno na ni ngumugira tha tondu andu aria hete wira mane maramugwithia pole sana ni Winnie aranjira no ngiye no ni mareka uru ni maracambithia Uhuru wa Kenyatta kumwandikira maundu ma maheni agathie bunge akauga maundu matari mama ndirenda gwitikia ati president no uge undu ata verified mutongoria wa bururi ndigwiciria direnda wite factory direnda ugure thimu agrovet urie DP ni mbeca kiugo kimwe tu tukirikia ni ugwitikira gutwika deputy president wa bururi uyu ungiurio ni mutongoria Dr. William Ruto wirora wothe ndingeheo wa guteithia mu Kenya na muno mu Gikuyu no njiukie na gikeno no muno Njenga deputy president no ahewira twambite kuiguithania uri atukurutira andu aitu kindu gitagwo thogora wa machani na kahua na iria twambe tuiguithania atiriri ni aguthondeka guaranteed minimum return tuiguithanie uhoro wa biashara tuiguithanie indo cia nyumba itu itikamo muru ringi tungeiguithania macio mothe ahe wira ri no njike atia no nie ndari ajuria kana akwenda kuhe wira na ndajuritie no agikijuria tino tukiaria sawa asante ngatho nyingi muno asante ningena ria turaria nae ciuria ni nyingi muno ndio na tutungioria ciuria ici ciothe he andu mekwenda kumenya angioherwo ni munene kana mangiaraniria kana erwo ni munene wa bururi uka turute wira nawe no uthie urute wira na Uhuru wa Kenyatta angikurio muthi uka turute wira president angejita uria twaragia tene na njira ya gitio na kangume na thikiririe ndimwire hari hatarathie wega na ndimuhende to ciama tondu anyendete ni kumuhende to ciama ethiurukirie na andu akumuhenia aya maramuhenia fertilizer ni raguire bonus ni ndihe wega na ni ndo cia maheni angejita na gitio andike ndimuhe kanya niwe munene witu na gutiri ungi by the way asante
na murata wakwa ndamucotire miaka yothe na ndiamusapotaga ni kumumena ndamusapotaga ni kumwenda na kumwitikia keturikiria hau ni ngatho nyingi muno korwo Winnie no oke haha director igo to Winnie arago no nginya tuthie ngatho nyingi muno mwiroreri witu hoine wa umuthe ni ndauma haha ndathie mwena uria ungi wa Inoro FM twina jamba ya wira na muthuri ti professor murarie thayo rucurocini mugiukira guthie mawira manyu mungirori magukumia na Jehova Ngai amurathime Letore yakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega.